Thutha wa miaka iri ya gutongoria thirikari ya Nyandarua, maabitha nene thirikari-ini no maroiga ati Ngabana Francis Kimemia ni ataukirwo wega ni maundu maria mararuta wira na maria marabatara gucenjio, gutaukirwo kuria maroiga ati gucungiriirie moogaruruku maria mekitwo utongoria-ini wa honge citiganite. Ngabana Francis Kimemia afutite wira Simon Ng'ang'a uria urarugamirire ruhonge rwa mai, Muthoni wa Muya uria urarugamirire ruhonge rwa wonjoria na thathaiti, na Faith Bogwa wa ruhonge rwa githomo. Kariuki Bataru, muthuri uria mukuru muno thirikari-ini ya Kimemia uria uraikarire giturwa kia mbeu njithi na ICT, acehurirwo mahinya na egutungata ta mutari wa Ngabana, etikirwo ni bodi ya wandikani. Kandi ya kumafuta wira iramakorire matehariirie tondu riboti ya moogaruruku maya irarekereirio tuku thutha wao gutindania na Ngabana muthenya mugima magithurima mihango itiganite ya uthii wa nambere, na thutha ucio gutabania mucemanio wa mwanya wa atongoria honge citiganite cia thirikari ya Nyandarua, na o mundu akiheo kanya ga gutariria uhotani na mihinga ya ruhonge ruria rugamirire. Maritwa maria matwaritwo bunge-ini ya kaunti niguo mihango ya kumathurima yambiririe ni ma Rafael Njui akirugamirira ruhonge rwa wonjoria na thathaiti, Charles Ndung'u wa Cira thutha wa kuhotwo mbitĩka-inĩ ya giturwa kia ubunge kia Ndaragwa, riu ahetwo wira wa kurugamirira ruhonge rwa mai, nake Anne Gathigia agathukia arugamirire giturwa kia mbeu njithi na ICT. Stephen Mwaura arehokerwo ruhonge rwa githomo. No moogaruruku maya marerikana ati mokite thutha wa aria marehokeirwo wira wa gukinyaniria kioneki na ciiraniro cia Kimemia kwambiriria kuhuthira iturwa ciao gwitongia na kwiyaka ni undu wa uteti wa mwaka wa 2022. Kwa muhiano, Faith Bogwa arerikana ati ni arambiriirie kampeini cia kuhuranira giturwa kia mubunge wa Njororoko, nake Simon Ng'ang'a arerikana ati arahuthagira giturwa giake guthondeka njira yake akienda gugata. Acio angĩ marerikana ati marari ithabu-ini ria kuhagurwo ni mbunge ya Nyandarua ni undu wa gwikuirwo kuhuthira ofici uru, no Ngabana uria wina utaramu wa ihinda iraya uria thirikari irutaga wira arahanyuka guthondeka mbica ya thirikari yake mbere yeconoretwo ni mbunge. Igeria ria kwaraniria na aria mafutitwo wira niguo macokie thitango ici niriringite ihiga. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.